mekugaga atiriri outgoing mekugaga atiriri na niĩ ndanyitaga ũrĩa ũreka atĩ tarĩu tũrarĩ na president ũretagwo Uhuru wa Kenyatta Wangena arathana mĩaka 10 ararĩkia tamu ciake ici arĩkia rĩ ambire agĩathana ya mbere agĩhoya kura rĩngĩ agĩkiaca hako nĩ gĩkĩrĩ gĩkĩro tikĩmũnye gĩatĩ nĩ gĩakĩama gĩtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nakĩo gĩtirĩ kĩa matigo nĩ gĩatene tikĩaira tikĩahere tũrambĩrĩria 23 o 61 na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhutia kĩu no kĩenda gũkua orithathi tombo Suti wala gakana kwa kuisha. Ete. Master dagi kale ka. Ati mugi kale ikale na mwakire migo. Ni ndolete nyerete master ikale. Ni radi ndolete nyerete radi master tutongorie kahinda we. Twere tukigera ugaruruku. Muti ugaruruku ngigea. Tare uri. Mudura ti murathura na ni njugaga. No tu atoma katuga to master heokiria. Ni mwana wa nani ni njugaga. Ihinda rĩaku rĩgathira rĩ? Gũtirĩ rĩgathira tondũ nĩ ndiragĩkua. Rĩndiũ rĩaku Kagitikana kwa mũndũ ũrakua. Ni mũrakui. Kana kwa mũndũ ũrakua master. Kai master arakua. Ni. Maita mana. Muda hita maita mau. Weraga ukua niki? Kumira mire gwa gikuo. Le. Tene maita mana wana hita maita mana. Weka atia? Okua. Muda hita maita mana. Hai gai. Atiriri, turori atiriri. Tareke nguhengere kano. Kengwe. Ruware hitheru no rithathi. Andũ atuta mwĩrĩ wanyu. Tondũ nĩguo na gũrakĩũrio na gũkũ nja ona cibo no marenda kũmenya tũgathurana rĩ tondũ gũtikĩ kĩama gĩtathuranagwo. Gũgũthurana rĩngĩ tũrathurana. Chairman ite to nginya agĩthurwo. Kwende kwari na JJ Kamotho. Gũcoka gũgĩũka Njakwe. Acha gũtirĩ muthurana kĩenyo no gĩakwa mũtikahuti. Njakwe nĩ waririkana Njakwe? Rĩu mũgwĩtaga Kenyatta arĩ ku. Rĩu mũgwĩtaga na akĩhurũka. Gũtiona tia mĩaka ĩyo tũthiĩte ona kuma na kono. Yũngĩkua. Ni ndirakua. Nĩ ũrakua. Rĩu rĩ ona twari Mombasa mukire Mombasa mukarehe rũrũ mukarehe maya tugathurana rĩ rĩu nĩ wega mukarehe maya nano mukarehe maya ũmũthĩ nĩguo tũrathurana tiga gũthurana niĩ no niĩ to hande mũnene kũndũ guothe nĩ waigua to haha gĩtĩ ũgokĩrĩria rĩ gũtirĩ gũkĩria kĩu to haha ona tũkaguda tigĩrwo mũruga macira tũtĩti KP nĩ waigua master agatongoria rĩ KP wata mũngethenia hore no kũgĩrwo mũngĩgĩrwo no tondũ kũthini mũrathenia rĩu nĩ thirikari tondũ mũramenya andũ mũnene na mabiri na mũnene ndarigagwo itherũ ona mũnene ũcio wa thigari tarĩu arakĩrita irio ũcio ũngĩ acio kĩitũ nĩ tũcirani andũ amaciarani no mũno kũninga itherũ tarĩu rĩaga njimi no ratita mama nĩ itherũ nĩ rũrũ itherũ ti rĩega mũndũ wa gũthakaga tugaga ndũngĩra ndĩ hau ndĩreka atĩ ndĩrarĩa ndũngĩra ndĩ hau ndĩrarĩa ũguo nĩ hohoro ĩ hau acha rĩathakana baba wao ni akone hau acha ona rĩrĩ harĩa kwendaga mũigua nĩ atĩrĩra auga harĩa ndĩrarĩra no ho muona hau acha
Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Uru ne hana cia mani riu tigano hare guthiite kwikara rukungu-ini ri rukungu rwaki no ne atigitwo cia mani witu ati cia mani kuhana atia ne atigitwo ni mundu wao he mundu anyuhurukite mani wa muhindo no ru Bariga ni kuhenania arahenania ti wao atiana kibaru kiana linde rode arakiuga Simba akiwa ni kuhenania arahenania na uru mani wa muhindo ni muthuri uria mweru mukuhi mani ayo mona riri na maige ate araiga ukua ni mama wanyu ayo mona maige ni mama wanyu kana ni guka wanyu mama nini kare ya murigido nini kare ya agire thimu atire ni agire tatigane tuguka hahe thimu-ini ino tamenye ucio hurukite no ni arahenania kuiga ni mama wao urahenania niki Nili mwita mundu wothe wari kare mwita mama urakihenania ukiga ni wanyu ena miaka igana ucio hurukite mwita kuma ite 6 ku ita 6 sio hiyo ite naite na wewe na 70 riu we 70 nabati kuire pesa cia kuru riu haya by the no heagwo mbeca cia kuru no riu ni turi akuhewa nywe njohi eni ona kwa kiru kia mundu na wenda kuhewa ni ahenda kunywa ni anyu by the way na ithe to ihuri agibati ukorwo akiria mbeca cia uyu akiriaga uyu ndamwiraga master ni heagwo kindu heagwo mbeca cigana ngiri o mweri tariu wi murihe cia ihinda-ini riri na hau nduri woiga ndari oiga o mweri akona mbitindo hau nduri waria njuki utigitie miaka igana wambiriria kuoya icio cia andu akuru etue kuma ile kana etatu tondu wina miaka igana ana 67 riu wathira i ngoko turambiririe ngo ingio gukinya 68 o wathira etu gwere yani ni te tu ni 67 uno wa 68 o wathira uyu igena miaka igana wewe wiga wina igana
Wewe ni 71 yake ndimioi. Master abirija kule pesa icio ri 2000 and k 2003 no garauga 2023 uguo wina miaka itatu uriaga uguo na 73 rukiongerere 74 yakwa nĩ ĩrathiĩ 75. 75 miaka wena nĩ ũkĩagĩrĩrwo nĩ gũkĩongererwo okagĩrĩrwo mbeca ĩni akinyĩrio cigana tondũ rĩu kũmũhe mbeca ci maiganaine na mũndũ ta Njũkĩ na Njũkĩ ndakĩrĩ na family ri na kũmũhe na mũndũ ũgwĩtwo Kamuigua na Kamuigua ndarĩ na family ri ũyũ 2,000 no cikĩmũigane kweli jama wakwa na thikũ ithatũ na ithire itangĩkĩiga naiko kamũtu karĩa kanini nĩ oni wa maka kaĩ kwanyu gwaku mũrĩa mũtu ũrĩa ũmwe mũthenya ndũĩ arĩa wonire nĩ kwĩongereria nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtaratara atĩrĩrĩ ta rĩu na ithe Kamuigua ndekwambĩrĩria kũheo ta rĩu akĩrĩ cia kwananga mbeca akĩrĩ cia gũthũkangia kwananga maũndũ marĩa ndĩnamo wahota na kũndũ ũngĩ nĩ wahota ithe to kũnyua njohi ũkũnyua njohi nĩ njega ndanyua njohi nĩ ndawa ta rĩu hihi cia Kamuigua rĩ gakorwo nĩ thirikari ĩrarora wega rĩ ndakaimwo no aheo 5 harĩ icio 2,000 rĩ handũ ũheagwo 2,000 tondũ na family rĩ ũkaheo 5 nayo 5,000 ĩkongererwo master tondũ nake na ciana ciakwa itirĩ ciakwa ici ora kera ciake ya kale ciakwa mũndũ ũcio nĩarakũinjĩrĩria no jibi nĩ ararihorega handũ we waheo mbeca gũthiĩ gũthũkangia na kũnyua njohi Yo gĩtirathũkia kĩndũ rĩ nĩ wahea ena ngirima mbere ya tũkinyĩte indo mbere tũkwenda kũgeithia we mwĩroreri witũ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte oro wega na Januari yaku nĩ kũrĩkĩrĩra rĩkĩrĩra wega nĩ njĩtagwo Ngũwa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ tuoka gũkũ gwa Baratha na Baratha ũrikane ikoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promito makora nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigĩra na mũciĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera na ndakĩte no akorwo we ndarenda gwaka tondũ ithuĩ rĩu Promito tũrakũhe mweke wa gwaka wa mbere twambĩrĩra na mũndũ wĩna kĩeya ĩkorwo wĩna kĩeya hau na nĩ ũrenda gwaka ũke gwa Promito ũhingũre construction account wahingũra construction account ũtũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa tũgeka BQ ya nyũmba ĩyo BQ nĩ kuga atĩ nyũmba ĩyo ĩngĩhũthĩra mbeca cigana twagwĩtia 30% na ithuĩ tũgagũbandi 70% na tũgacoka kũ-implement project ĩyo ici ingĩ 70% ũrĩhage o kahora ĩyo nĩ category ya mbere category ya kerĩ na nĩyo new mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na ndĩ betagwo buy and build ũguo nĩ kuona atĩ we ndũrĩ na kĩeya na wĩna itanya rĩa gwaka ndũrĩ na kĩeya na wĩna itanya rĩa gwaka rĩu no ũke gwa Promito woka gwa Promito tũgũteithĩrĩrie kũruta wĩra ũcio ũgwĩka atĩa ũthiĩ wethe kĩeya kĩa harĩa ũngĩenda gwakĩrwo wathi wetha kĩake harĩa ũngĩenda gwakĩrwo ũthi mũthogorane na mwene mwathogorana mwene rĩ mwene nĩ mbeca cigana ũke gwa Promito woka gwa Promito ũcoke ũtũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa mbeca cia kĩeya na cia nyũmba ciothe cituranĩrio hamwe tũgwĩtie 30% ithuĩ tũrĩhe mwene kĩeya na ũke tũgwakĩre 70% ũrĩhage o kahora thiri no ĩrĩ ĩmwe 07295656 ũhingũre construction account wambĩrĩrie ũkorwo mũtaratara wa gũkorwo gĩaka na rĩu ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwenda ũkorwo gĩaka maũndũ no megũthiĩ na mbere ũkorwo makĩigaga na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Master na Master nĩ akĩgĩire thimũ nĩguo ngwendaga tũtarĩrie ĩno nayo nĩ ĩrĩkũ no ĩrĩa yaku ya tene ngagũire hambeja ndiratwaraga o tũnini tondũ ĩrĩa ya mbere yathire kũ ĩyo yathũka ngĩigua ndathiĩ gũthondekiria nĩ kũrĩa mbeca nyingĩ mũno na agĩgũagĩra andũ arĩa marathondeka rĩu ti andũ kuru kĩrĩa na yathũkire rĩ na ndwamĩhũthagĩra gĩndũ kĩrĩ ndagĩtigaga hau ĩkorwo nĩ andũ akwa no rĩu gũtirĩ ũtee nayo ũguo nawe wĩna gaku rĩu akwothe gũtirĩ ũtee na yake rĩu ĩno nĩ ya mbeca cigana ĩno nĩ ya mũtĩ o nĩ ya 1,000 mũtĩ nĩ ngiri nĩ mũtĩ ndahahire mũno o mũthenya ndĩrarutaga 100 kũrĩ mũthenya wa 60 ũguo kinya kĩmwe na nuthu ĩraiga atĩa reke ndĩrenda kũhũra yakwa njigua ũrĩa kuga
Inya Kaigwa nĩ kwa kuongerera volume. Wakiona hii? Oh. Ketũhũre rĩngĩ. Ĩroiga ndĩrĩ na mbeca. Ĩroiga ndĩrĩ ona kĩona ndĩrĩ yekĩrwo na kĩ. Ndũrĩ wekĩra credit. Ndũikaire wega. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yaku nĩ cigana? Hau niĩ ndia. Wekĩrwo kideti. Ndiamĩrũmi. Ndũmĩũĩ. Rĩu era thimũ ndoĩ namba yayo. Rĩu na mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrĩra ka credit. Na ũngĩmwĩkĩrĩra atĩa? Njũkĩ ta hũra yaku. Yakwa niĩ kene o haha. Na yakwa maũndũ mothe nĩ moĩ. Yaku nĩ cigana namba yaku? Yakwa nĩ 0725 37 28 69. Ewe ĩngĩ? Ta cokera. Ndĩrakora 0725 37 28 69. 0725 0725 37 28 yakũringia nĩ 69. Wahũra ĩyo nĩ kũingĩra. Onikere haha nĩ ngũbikora mũciĩ. Hũra nĩ Njũkĩ nĩgetha yakwa ũmenye. Atĩa? We heana namba yaku haha ũhũrĩrwo. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ raini ĩngĩ kana ũyũ? Ndĩ raini. Ĩngĩ? Tiga rĩu wathoma. Ĩyo ĩngĩ na 0720 0794 237 793. Atĩ? 793. Tamĩcokera rĩngĩ. 0794. Aigua icio nĩ igĩrĩ. 0794 237 793. Na ũngĩhũra no ĩkũingĩra gwakwa. Gũbikora hau mũciĩ. Kawĩ raini igĩrĩ? Ĩni. Nĩkĩ? Ndĩ raini igĩrĩ. Ta rĩu nĩ mamahũraga ĩno. Nyemete ĩngĩ. Nĩ mamahũraga ya mbere na nĩ mamahũraga. Ta rĩu ũguo rĩrĩa ũgũsave mũndũ ũmũsavaga raini-inĩ ya mbere. Raini ya mbere tũrĩ ũndũ magera kaingĩ. Raini ya kerĩ nayo? Ya kerĩ no njĩkĩraga mbia. Ta rĩu raini ya kerĩ ũsavĩte ũnau. Wathiĩ harĩa ĩ, yakũria ũrenda kĩ, ũguo andũ ũngĩmenya kana ũsavĩte harĩ ĩno, to ciĩ thimũ-inĩ. 0794. Ĩno ya thutha ya andũ anini marĩ. Wecirie kũgĩa raini igĩrĩ nĩkĩ? Raini igĩrĩ ona ningĩ nĩ kũgĩa na mahũa, ĩkĩhana tarĩ mahũa. Hatirĩ na gĩtũmi o gĩothe. Ĩni tũma gĩcabani magĩkũringĩrĩria raini. Rĩu ndĩrenda ũkĩona ũmateithio ũgũre ĩmwe. Coka oroho nĩndĩgĩa gathimũ kangĩ tondũ nĩndĩgĩa ũkona thimũ igĩrĩ. Airtel. Ũgĩe na thimũ igĩrĩ. Airtel. Ũngĩtara mũndũ ta ũyũ atĩa wĩna raini ĩmwe na nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie kũhũthĩra thimũ? Ũyũ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndingĩmwĩra, thimũ yake atige kũigaga ũguo tarĩ atĩ nĩ ibuku ĩgathomagwo hau. Thimũ yake akaigaga handũ ĩtarorwo nĩ andũ aingĩ. Kerĩ, ekĩrage mbeca. Agekĩra mbeca, angĩigua mũndũ nĩarenda kũhũra mũno, akamwĩra hũrĩra arĩwe, ĩkarĩa thimũ yake, ĩkarĩa mbeca ciake. Niĩ ũndũ ũngĩ ndingĩmwĩra ũhoro wa thimũ. Thimũ na kĩndũ kĩrĩa ĩkĩte nĩ kũnyitana. Kũnyitana nĩkuo kwĩna bata. Kũnyitana kĩ? Ũguo kũhũra ũkũnyite. Ta rĩu tondũ ndarĩ na thimũ ĩno aragũrire na ndarĩ arekĩra credit, nĩ ũkĩmũteithia? Nĩ kũmũteithia tondũ nĩguo nĩ mũharu. Ũkĩmũteithia nĩ kĩrĩa nginya ndoĩ. Mũndũ ũgwĩtwo master. Ũgekĩra igana, ũngĩigua mũndũ ũcio wamũhũra uge na endo ndeto mũno, eragwo ta hũrĩa thimũ yakwa ndĩrĩ handũ hega. Nĩ ũrĩ wamĩkĩra mbeca? Ĩni. Rĩa mũico wĩkĩrĩte kwa rĩrĩ? Ndirikana ona ti nĩ mĩeri ĩrĩ. Tiga ũyũ ndarĩ maũndũ maingĩ, tũheane namba yaku ĩkĩrĩrwo mbeca haha. Wanjĩri nĩ ũkwenda thimũ? Endaga kũneo moko. Na wĩna thuti ĩhana ya matereba? Tũrambĩrĩirie wĩra mwerũ? Na mwaka ũyũ ndarĩ atiga gwĩkĩra mĩbuto ĩrĩ thĩinĩ. Tũkanyorogiria kweli. Wara atĩa no mũraka? No tũraka mũno.
kira kagona kundura kiboja bana mwenda tuiri Uguo nani no nje mwenda tumbuto tuiri Ũngĩmũtarekagĩre tũmibuto twĩrĩ ingĩagĩkĩra atĩ na nginya gĩaku ndĩrahũra atirwo nena no munekiraga mĩbuto ĩna Nĩguo no wĩkĩre mĩbuto ĩna No igua atĩ nĩekagĩra mĩbuto ĩna nĩ thĩna wake naguo ũyũ ndũgũkĩoneka to thũkĩte meciria thũkĩte nĩkĩragwo wĩ mũndũ ũngĩ ũĩ wĩkagĩra Mũndũ ũyũ nĩndaigire nĩ mũrwaru thĩinĩ wa thabarĩ ithe ndigĩte wĩ mũrwaru handũ ha mũthenya ũngĩ o mũndũ ariũndokaga nĩ wakorwo tondũ rĩu mũndũ ũrekĩra mĩbuto ĩna ti mũndũ mũrwaru ũyũ nĩ ũbatara gũtwarwo thibitarĩ we no ũngĩ wĩkagĩra mĩbuto ta ĩrĩ kana ĩtatũ mũnekĩraga nĩ ta ũngĩ ũĩ twatwana mburu wagĩcio twathiĩ na kiubi mburu ĩkĩra mĩbuto igana ekagĩra igana mingi mbũrũ ĩkagĩra ingĩ ta rĩu Simba ĩkagĩra ta igana ta Simba no ĩkĩra tandatũ ekĩre tandatũ nake akwĩra atĩrĩ ũthiĩ njaga ĩkangĩgĩtĩkĩra na yarĩre tandatũ ta rĩu ũyũ ĩkagĩra igana ndangĩtĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra ũthiĩ njaga macio nĩ maheni rĩu niĩ njĩkagĩra igana mũndũ ndangĩthiĩ ũguo na ingĩ nĩ tũrakũraga gĩthaka kana mũtitũ mũndũ aratũkua tuĩrĩ na nĩ ũkwenda kwĩnyitĩrĩra na ena idea aroiga atĩrĩrĩ aroiga no wĩkagĩre mũbuto tondũ mũndũ nĩ athiĩ ũgatukĩrwo handũ ũkaruta ũyũ wĩ igũrũ ũgatigwo na ũcio wĩ thĩinĩ Ania kanoka makũkerwo ena nguo ĩhana ona ĩmwe no ũte ũcenjie ĩrĩa ĩngĩ tũgeithie Jibi nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno eroreria tabarĩra ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ ngwenda kũgeithia hamwe na customers aitũ othe a Promito andũ a wendi mwega na arĩa mwĩroragĩra tabarĩra ĩno ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa kwa Promito andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kuma body itũ project managers aitũ account managers aitũ quantity surveyors aitũ architects aitũ finance department yothe andũ othe arĩa tũtindanagia nao kũrĩa suppliers na subcontractors aitũ ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno ndĩmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhingũre mĩrango o rũcinĩ nĩgetha tũkĩre kũmũtungata na gũthiĩ site-inĩ cianyu gũthiĩ share-inĩ cianyu gũthiĩ project-inĩ cianyu nĩgetha tũkamũrutĩre wĩra na nĩtũcokagia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ mĩaka igana ona kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie na no tũratindĩka nĩ mwaka wa gatano na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku mũno o tũkaga haha tũkaria cia gwaka na tũkwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ arĩa othe twakĩire kũndũ gũtiganĩte na mũikaraga kwanyu nĩ tũmũhoyagĩra mũno na nĩ tũmwendithagĩria wega mũno na nĩ thengi nĩ tondũ wa kwaragia ndeto citũ njega kũrĩ andũ aingĩ mũno by the way moka wabici-inĩ makauga niĩ nĩ nyũmba ya ng'ania ndĩronire ndaigua nĩ inyuĩ mwakire nĩ kwa ng'ania ndĩronire ndaigua nĩ inyuĩ mwakire ndauga nĩ ngwenda mũtwakĩre tũcokagia ngatho mũno ningĩ tũkwenda gwĩcokia ngatho kũrĩ arĩa tũrakĩra ndagĩka-inĩ ĩno kana tũrambĩrĩirie project yaku last year kana tũrambĩrĩirie mwaka ũyũ ningĩ tũkwenda gwĩcokia ngatho mũno kũrĩ arĩa marahingũrire construction account ta rĩu mweri ũyũ twĩna andũ hakuhĩ 200 marahingũrire construction account kuma rĩrĩa twarĩire Christmas nginyagia ũmũthĩ ũyũ na tũcokagia acio nĩ andũ marakwĩra nĩ mambĩrĩria rũgendo rwa gwaka tondũ rwambagĩrĩria hau acio nĩ andũ marakwĩra nĩ twambĩrĩria rũgendo rũu nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na gwaka na rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ masaiti-inĩ kwao tarĩ mũndũ ũmwe itanauma wabici egũkĩte tene mũno kuga we tondũ arĩ handũ arĩ na gathabarĩ akoria niĩ ndingĩmbukwo rũciũ gwakwa mũke site na tũcokagia ngatho mũno nĩ tũrekire allotment na tũratangathire na rĩu andũ nĩ ma-shareholders na nĩ manyitĩte allotment letter no mũthĩ ndagũkuĩra nĩgetha ũkona nginyagia feedback ciao cia allotment letter ndikwenda tũtinde tũgĩthoma marĩtwa mao tondũ wa nyĩrĩ data protection no nĩ ngwenda ũgathoma o mũndũ rĩ augĩte atĩa ta rĩu enyite ĩyo nake chairman nĩ agũthoma nĩ tũkũmuonia harĩa agũthoma master nawe ũgũthoma haha ũguo nawe Njũkĩ ũgũthoma rĩu mũndũ wende gũtinda agĩthoma icoketio no tondũ tũtikwenda kũ disclose andũ aitũ no we ũgũthoma haha nĩwona haha ũguo nĩho ũgũthoma nawe Njũkĩ ũgũthoma haha hau ũguo nĩho ũgũthoma haha nĩho tũrathoma tonia ũrĩa harĩa tũrathoma haha mwonia part yake rĩu nĩ cia andũ ngũrani rĩu ici nĩ iria tũheanĩte nĩ cia andũ ngũrani tũgathoma twambĩrĩrio nĩ master arĩ haha tathoma haha ũguo ũrĩa mũndũ ũcio augĩte
Tuthikiririe wega. Ambĩrĩrie gũtũtuka. Reke reke tũthome. Tũrathoma haha, tũtirathoma kũu kwa mweri igũrũ. Tũrathoma nona harĩa ũrathoma. Tũrathoma feedback rĩ, tũigue customers aitũ matwandĩkagĩra gũtwĩra atĩa. Tũigue tũrũrĩre kũigua. Tũigue customers aitũ rĩ matũthomagĩra kuuga atĩa. Haya. Ha marauga atĩrĩrĩ. Thoma hau. Thank you so much for the great news. Cannot wait to get my shares certificate. You have done what you said you would do. Let us move to the next chapter. To God be the glory. I have few shares, but I am grateful that you allocated and approved my application. Thank you muno. Haya, Njoki, tũrathoma muoni harĩa tũrathoma master hau athoma. Thoma hau. Ũgũkinyia oro haha ũguo sentence ũgũkinyia ho mũico. Ndũmuoni harĩa arathoma ma. Mwĩre athome rĩu. Coke ũke haha. Haya, kĩathome rĩu tũigue. Thoma. Rĩu haha harĩa rwanga thank you. Thank you so. Nĩ so. Thank you so. Thank you for the Bohorere we utakiri urakijĩrĩrwo. Thank you. Kiugo ĩkĩneci nĩete harauga. Ndũmũteithie gwĩka atĩ ũroria ũhoro wa kĩrathi. Tũthomire o rĩngĩ. Niĩ ndiona wega. Ta mũteithie ndaona wega. Arerwo atĩrĩrĩ. So much for the great news. Thank you so much for the great news. Tani acokere ũguo. Agĩcokere nĩ to nĩwe ũgũgĩthoma. Thank you. You so much for the great news. Tũkiuga ũguo agĩthoma ĩ. Wathoma ũrugo ĩmwe ĩ. Ũguo ũrathoma haku ĩ. Nĩtuge no ũguo. Haya, mũnengere ngĩ agĩthome tũgĩtigane rĩu thome ĩyo. Nĩtiauga ũndũ ũmwe. Nĩ ngũrani akĩrĩ andũ ngũrani macoketie. Na ithuĩ andũ macoketie. Ũyũ kwanja ugĩte. Ngũnyitĩre rĩu ĩno rĩu thome. Ndũmuoni harĩa irathomwo master. Tahe kamwe thome oro nani indo. Ona thome thome. Indo. Ke tũigue rĩu ngũgũ wa Karanja agĩthoma. Ke tũigue nĩgetha tũke rĩu ĩyo Njoki ũigue ũrĩa irathomwo. Thomere ĩyo. Haya, this is great. Jambĩrĩria haha ũguo. Jambĩrĩria Dear Promito. Dear Promito Holdings Group. Kiugo kĩthoma gwatero nani. Nĩ PLC. PLC. This is great, good and wonderful news. Privileged to be associated with Promito Holding Group PLC. Very impressed at your speed in delivering the promise. Looking forward for the bright future with Promito Holding Group PLC. Keep up the good work, professional high standard. Thank you very much. Thank you for your attention to this matter. Agĩcoka akiuga no. Haya. Ũguo araiga ũcio araiga nĩ akenete mũno. Thoma itho anjeria kumuoni harĩa arathoma. Thank you for the update. Muhenge. Thoma ĩno. Muhega thome. Thoma ĩno. No, thome haha ũguo, kwambĩrĩria haha ũguo. Thank you for your faith. Thank you for your feedback. Looking forward to have more investment with Promito Group. Thank you. Thank you very much. That is wonderful. Haya, nĩwahota gũthoma yaku Njoki? Rĩu haha nĩmũturia twambĩria.
One hau. Yes. Mũndũ ũcio nĩ acokia ngatho. Thank you. Thank you. Eno ecirani ate. Ta muthomere agacokera thutha waku basta. Ta muthomere master agacokera thutha waku. Ta muthomere sentence acokere. Thank you so much. Thank you so much. The great news that Almighty God for this great move. Thank you, TLC, for being transparent. I can't wait to see my success this 2026. Promito I shall sing God command poverty. Hallelujah. Tera hallelujah. Tara to confirm. Le to confirm. Le. Akwati. Heda hallelujah. Joke tuga atiriri. Thank you very much for the great news. Thank you very much. Thank you very much for the great news. Thank you very much for the great news. Thank you much. Great news. So can I thank you very much for the great news. Thank you great ke. Thank you. Thank you very much for the great news. Thank you very much for the great news. For the great news. For the great news. Na oyo ta urere. Reke nguthomere cigana ona. Itatuthomere cigana ona. Tariu ino irauga atiriri. Uyu ni acokirie 26 January. Akauga, thank you for the great news. I am proud to be associated with the Promito Holdings Group. Uyu nake akauga, thank you very much for the good news. Uyu akauga, thank you so much and may God bless you. Uyu akauga, thank you so much for the great news. May the Lord bless you. CEO Kagoni and the entire Promito family, God bless you. Uyu akadika, well received, thanks and thank you very much. Uyu akadika, thank you very much for the great news. Adikire January 23rd. Ono yorine. Ono nino ne ageni ne guthoma goni. Thank you very much for the great news. I thank Almighty God for this great move. Thanks for PLC for being transparent. I can't wait to see my success 2026 through Promito. I shall sing God's command poverty. Hallelujah. Those are good news. Thank you very much for the great news. Thank you for the good work that you are doing for us. God bless you. Congratulations. Congratulate. Thank you very much for the great news. See I see the news is a surprise ile muno. We na wetho meno. No menyageri we ni andu mena mbeca cia maigirire. Ni nduthome kiugo giki. Thank you so much for. Ni ndu ya baba kaoni ya kuoma huduma naja. Yana guku Kenya. Thome yo. Thank you very much for the great news. I'm very proud to be associated with Promito Holding Group PLC. Okay. Kegurore ina aingi maugite thank you kwenda uthome. No ne wite ngurani. Kuni kuri aratumirwo nyamu ciake nikio tutarathoma nigetha tutigakimwanirire ndungikianirira details cia mundu. Riu ni ndakwirite atiriri ngoda wikuonia message iria tukinyitaga. Yes. No ukeigue andu aria marutite mbeca cia ore marauga. Wabere turacokia ngatho muno ni ndaugire mundu tanyitete arorerwo email yake kana hure thimu uge hita email yakwa ni rorwo no code hende mwetandikikire eno tutinathoma tamithome. Thank you very much for the great news. Cannot wait to get my share certificate. You have done what you said you do. Let us move to the next chapter. To God be the glory. I have you
shares, but I'm grateful that you allocated and approved my application. Yes. Riu ri aingi niguo ni akenu na nturugire mundu tanyitite ri ahure thimu kuria gwitu hata uko ni email yake no uko ni demo imwe yuranitwo nigethe correctwo nake akinyite yake tuthii turikiriirie ni ndaigua agweta ha wega ohoro wa buy and build. Yes. Umuthi thinacara na nduthu tuma ndu ni twika marketing muno umuthi thinacara nyuma kuria mwena wa Ravington thinacara na nuthu cia rucini riu kuria ri tuma kuhea tuma kuheana kuri airitu aitu meku maraheana riri maraheana turathi tukiraga andu uria mahana kengoni uria mareka ati aho gweri maraheana maratathi kuria utuma na kuria maraheana maratathi flyers ici to booklet ici tunegetha andu aingi makimenya riu ici ni thinacara umuthi ntuhete already andu 10,000 rucini ru riu mundu hata gukorwo hihi atekumenya ati kwi wira urutagwo he thinacara ni mukirite tene no thu ni ukiharirie wakinya ona nini ngiukagira tha icio ndikunginyite muringiti haria he ihoro inyu mutikiheagwo mwitoro rango kwanja njoha kiaro uguo na muringiti ndugathambe mukaro ni undu wa heho ndi sailing ni ndui orori ndwikirite sailing tondu raigua heho orori raigua heho utekirite si kaweo komaa na nguo ate nguo rĩrĩa ũgũthiĩ we ũkomaga na nguo ndikomaga na nguo ũkomaga wĩ cũrũ rĩu rĩ mũrengeti ũngĩgĩthamba ndũkũigua heho ĩndi ona wĩna ciringi ithatũ ũkũigua karũhuo ũkogathĩte mũrengeti biũ kawe ũkomaga na nguo although aikorwo ni kwaraga rio akaruta nguo akomenjaga ri nginya kumukora ndiro amukora njaga master ndiro amukora ndirwe kamundu ni ahahuraga ruwa akeingira kioro akaiga nguo ciothe nja akaingira ngari ndiri rimwe ni simba ndĩrĩthĩna wa mwĩrĩ atikwenda gwake aigaga hau mama-inĩ aigaga nguo ciothe hau nja akaingira acigaga haria ka iga turenda kĩndũ gĩkũhutia aigaga thĩ kana nĩ harĩ handũ acigaga ambaga gũciga hau acigaga nja agacigaga nja akaingira aingira igongona etheretie ndendaga kĩndũ gĩkũmũhutia yũngĩrũmwo nĩ kĩũra tũgwĩkinyakinya ũragĩkinyakinya kĩrũmĩte mwĩrĩ na ndakwenda ndiriga gũthiĩ kũmũkora kũu ngamũkora arutĩte nguo akĩra kĩmũbuto araganĩire riũa ũguo ahũre rũa nĩ rũhehũragwo mwĩrĩ ũhehũke tondũ wĩna heho tondũ rĩngĩ mũndũ ta ũyũ ũtukũ nĩrĩo thabarĩ ciake rĩ kaĩ ũrũraga ũtukũ korwo arokire na heho rĩ ke mchawi agwa ũkĩhehũra ũrera ũrorũra ũtukũ gwĩka atĩa we ainũkaga mathaa ma ũtukũ aumĩte macakaya-inĩ macakaya mao ma andũ kaĩ arathiĩ macaka-inĩ gwĩka atĩa wĩ wa mũhĩrĩga nĩ ruta mbeca cia mũhĩrĩga cigana
mundu e maheni ngukwiraga atiriri ngukwiraga iritu aya ri niturakira atiri na ngenire muno tondu hindi yo nyuma kuu ri Germany ya customers aingi itu muno na andu aingi muno matwiruragira magitwara andu ciana ciao thukuru na manjira ngugeithie muno na riu ngwenda gukwira atira muri ucio ndagithagio ruciri ndarebeja manjira ngugeithie muno na Baratha. That's beautiful. Na manjira andu aria ugwi riu ngwenda gukira andu mona iritu itu ri moe bukuretio na ma encourage andu uthome ni ate turauga hau thiini wimenyere horo uyu wothe twaragirio wa gwa Karen na mario Karen kana me nginya Thika Road me nginyagia Thika Road me Kiamburu Road tabomone hiki Twana ni ciana ni children no Thutha Thutha muno wow, this is beautiful. They are beautiful. Ona we nigetha ukigwete oroka mugweto matingirigaria ajuke no bebae no ifaka ni uthome documenti atarakiona ithe ndaremirwo ni guthoma twere kare kuona hiki ni urona ni muri cigana umuthi tiritaruto cigana umuthi muthi mweri 28 ndwire Jimmy mwaka uyu igire ni ugutiga njohi ni taruto riu you know this is the year we need to go to the next level adothe ni mamenye wira uria turaruta exactly and that's a good move ati na guku barabara-ini ginya andu magithii mawiri-ini mao ni megukora makimenya horo wigie promito that is good riu turakiuga atiriri mundu tegwaka ndaigua neyo point ira ngwendaga gwikira hinya mundu tegwaka ri noga mundu riu watwire biu wenda hindi agaka tondu mbere kwi hindi mundu augaga ni ndiraremerwo ni gwaka tondu riu ndikire nginyagia kiea riu ndikiambe ngigia kiea njoke ngikete riu turakwira atiriri warikia kuhingura construction account ri ukatukwoni tuonie hari urenda gwaka tuonie ukuria wiriragiria mugunda urwerwo ni mundu uthi wethe ni toria mundu eragwo ni muciari ukerwo thie wethe college wa mena uke ujire is the same way warikia kuhingura construction account ukwira thiire wethe mugunda wawona ri okay na ukiuma haide urero uthie ri utige wacagura na nyumba iria ukwenda gwakirwo gukire andu tungienda guteithiriria andu aingi muno tugage no itu ri to biashara is also like a call you are right ya gutigirira home ownership ni atuika affordable thiini wa bururi wa Kenya tutikwenda andu maikare mundu atari gwake tondu it's a basic need nita kuria nita kwihumba is a basic need na ukure andu aingi muno mundu moranganirie muno arenda tumwakire kure mwena wa Kitengera ri agwetire kaundu very interesting ajirie nie ni thukumaga na ni ndihaga nyumba na mbeca cia kuriha nyumba itire ciaga tuikaraga na family yako no undu umwe ni atiriri ndi ndakorwo njiganirite ona muthenya ona umwe ngimenyaga ati ndire gwakwa na ni agurite kia kure mwena wa Kitengera ajirie magurire kia kiu gikarita kindu almost miaka 5 na ugwaka riu nikuo kuramaremereire riu ni hindi tureka maundu mariku macio so what we are saying ati mundu wothe ri manyumba maya njiraga andu ayo othe aingi wona tugiakira ri gutiri mundu wona wari na 30% iri hamwe group nene yokiria kiamba kihingura construction account tacio marahingurire warikia kuhingura construction account ri akiambiriria ri gwiciriria 30% ingiuka take acoka ri wegitwira tatarai kira ndina kyo twarakyo na statement ine riu ni gukenda encourage na andu aria matahingurite construction account ihinda ria gwika uguo ni riri undu wa keri ni ati offer ni guthire rathira January yes na kuri andu ingi muno matikire advantage ya offer offer yukaga na bonus kana discount ya ciringi 100 o hari kiria giothe ukenda tugwakire na aria mana me enjoy ri ni moi what that means umuthi kureherwo ni mundu ciringi 100 ni beca nyingi muno ona harambe ni andu aria marathie makauga ati ni ndoka na ciringi 100 ni ukuona uria mukirwo na uritu ucio so ukiritwo ati wona wekera ciringi 100 uhingura construction account na wikire 100 kana guthie na iguru wona wekira uheo discount ya
ngiri ati nyamo yaku igithoma haria statement iguthoma wina 200 ti kaundu mundu angikihuthiria no gitika kana taguo master ona njuga ona ngiri 200 utuikite ni thimiti cia kire thimiti nyingi ni thimiti nyingi muno ati kwambiriria haku nginya kurikia ni thimiti nyingi muno aido gutuikiriria ni mundu ucio arikia kuruta 30% nirio kuheo ngiri icio igana wana hingura construction account ri ahingura construction account ekire igana ngiri igana rimwe ri kambuni nayo o account niyo yake imwikirire ugo toginya ruta 30% process ni ya gwikira 30 process ni ya gwi tuge atiriri mundu ucio ekira o ngiri igana tuwe thini ino aigwe na inyu mukamuhe ngiri igana atakire wega muno yes nigetha tugateithiriria na twikaga uguo ni tondu wa riri njuki tondu rimwe mundu atari na mundu ngwa kumunyita guoko iguaga murigo ucio tori waku wika no ni ukuona ungeigwa he mundu gukunyita tari ungirwa atiriri gakorwo kuri andu madiraga no horo wa ng'ombe makwira wagura ng'ombe tugukuhe gacau ka tukuhere ndume Tariria njuki tariria ria toro njire ni urire atona kana muramugurira ndira mundu mwega ta inyu na imagine ukiritwo uguo na hingo mumenyage atiriri mwakwa muritu muno wa nyumba ati nginya kiane muramugurira ari hage kahora na ndira mundu ta ucio ye mwagira makiria pule Ndio boka mwe nginya kia. Riu ri to turenda guteithira by the way ona tigane guku tutatwa appreciate mortgage uguo ri rikuria kungi mortgage mabururi maria mangi mathiete mbere mortgage heanagwo nginyagia na miaka 30 uguo ti undu wagiru ni undu uragutengeria kuri andu ona ithu gakorwo ni mbeca turi nyingi muno ri tungiheaga undu andu wambiriria riu ri uguthie miaka ta 20 kana 30 ugika maundu maku undu urariha tari rent such that muthenya uria ugatua ati ni ukwenda tariu ni ukuona kegwe kaundu kanini by the way Singapore no turenda guthie ri we ni wathi Singapore no makabitu Singapore no turenda guthie ri ko Elia wari kwa raheo ati thiini wa Kenya yothe andu aruma muko muri kuo nyumba wakira andu nyumba orira wikiro na bahu ni irarema inyu muraka nyumba cia nyumba andido anditai ngoda kwira tiriri tondu mwathani ni ahete mwake gacara bururi ucio wa Singapore na Singapore ni bururi munini muno by the way ungiuthima kuma mwena wa Malaysia wikuruka uguo ni bururi very small oguo igwa gitariria is a very small country no ni bururi very developed no kindu kimwe kia very outstanding ni their housing program their housing program then wa housing program yao ri itangikorwo cenjetie ri na niguo ndimitigite ri ni yugaga atiriri ungioni nyumba gutiri mundu ndwitikagirio uguo we wake nyumba yaku nyumba ciothe ni cia thirikari tondu bururi wao mangitikiria andu makageri no kwage gwakwo ni kaburi kanini uguo nio makontrolaga oro igi wa mwako but namba igiri ni atiriri witikiritio kuoni nyumba only twice in your lifetime rita ria mbere na ria keri no ugure nyumba rita ria mbere wacoka weciria kana wagia tubeca tungi ugure ngi riu that is the final riu we no arikani na nyumba riu horo wa nyumba no arikania ndungigura maita meri makiria maita meri okay so warikiriria riu college kana warikiriria university ri
uthiaga thoko ya manyumba ma thirikari ugathii ukabuka nyumba ĩrĩa ũreciria rĩu nĩ ya kĩrathi gĩaku na ĩrĩa ĩngĩtwarana na bei yaku ugathii ukabuka ĩyo rĩu kaheo ĩyo ũngĩkinya hĩndĩ ũigue nĩ ũkenda kũmĩ upgrade rĩngĩ woete 1 bedroom ũigue nĩ ũkwenda ku upgrade maybe to a 3 bedroom nĩ ũkaheo mweke ũngĩ wa gwĩka ũguo but that will be the last chance no ũngĩkinya 3 bedroom nĩ ũrabatara 6 bedroom ndũgathii rĩu ndũgakona mweke ũcio why they do so nĩgetha marĩmĩti gũtigatuĩke no andũ amwe tu mena manyũmba andũ arĩa angĩ matirĩ na manyũmba ngwenda kũhũthĩra ngerekano ya kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Singapore tiga nĩ kũndũ kũrĩa mabũrũri marĩa developed rĩ housing nĩ kĩndũ very much controlled na gĩkagwo ũguo nĩgetha andũ othe matige tondũ gũtirĩ kũndũ housing ĩrĩ tarĩ yakorwo capital intensive itari kundu rabatara na mbeca nyingi muno na to ni uramenya ni kindu gikabatara tari ni ukuona arutwo arĩa othe me form 4 no makabatara gwa guikara no magubatara ni ukuona arutwo arĩa othe me college kana me university kana we mwaka wa muthia wako wa tertiary college no ukabatara gwa guikara now no nginya tutuike very deliberate kwĩũria atĩrĩ andũ acio magathie guikara kũ tondũ makarĩkĩrĩria guikara rĩ na already nyũmba iria ciĩkuo ciĩ na andũ magathie guikara kũ so it's very very important kundu tumeherere mukomboro moke exactly ona ni kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo limit atĩ no ũkombore ta rĩu niĩ ndĩ maũndũ matatũ ndĩciragia ũhoro wĩgiĩ wa housing thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na limit ya mũndũ ũkomborete nĩgetha ndũgakombore forever nĩgetha tũkeherera andũ arĩa angĩ na magoka so no wĩtĩkĩrio gũtuĩka tenant maybe up to the first 5 years or 7 years after that ukorwo mekite program ya a mortgage ya guthie that would help andu aingi kwigĩra kwao okay naguo kuria maraheo ri ukona plan ati mbeca iria arariha ri itirora no muno na iria ararihaga kuria arari nigetha ukorwo wa miaka ĩno mũgwanja ri ukorwo wagura kĩea na ukorwo wa move nigetha na kĩorio ũngĩ ũrauma thukuru one handũ ha gũka nake one ha gũka number 2 ũrĩa ndĩciragia nĩ atĩrĩrĩ ndaruthĩrĩria rĩmwe mĩaka itũ ũrĩa tũrakarĩ nĩ tũraga a lot of planning ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Kileleshwa Nairobi rĩ iyo kĩrĩ njega nĩ ndĩrona ma high rise apartment no nĩ ũkwenda andũ magũrĩte kuma gaka mbangaro ciao tũmĩciĩ tũthaka mũno na rĩmwe ngĩũria rĩu andũ aya rĩ maracoka makathama kũ nĩo marathiĩ Karen na kũrĩa kũngĩ ũngĩruthĩrĩria tene rĩ no igwa gwĩ kũndũ gwakagwo na phases ũkaigua phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 phase 5 ũkaigua ũrĩa kũrabangwo ũguo kwĩna phases nyingĩ ireka atĩ what we would do nĩgetha mboro ta kiu wakorwo naguo kwĩna phases irakwo phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 nĩgetha o town ũkaiguaga nĩ reka mũtaratara kayo ũkaigua hena phase 1 hena phase 2 hena phase 3 hena phase 4 hena phase 5 hena phase 6 ũguo nĩgetha plan ĩgatigĩrĩrwo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrekererio mũno atĩ twake ũrĩa tũrĩaka the challenge is kwĩ kũndũ niĩ ndĩrona gũrĩkinya gũtuĩkage nginyagia kuma town iyo nĩ thĩna ndiũ kana gwĩ kũndũ wonete kwagĩa graduation nĩ chaotic wako kwĩna problem nene mũno I agree nĩ kwĩ kũndũ ta sorry to use this as an example no nĩ gwĩ kũndũ ta Rongai kwĩ hĩndĩ traffic ĩrakoragwo hau wewe nyũmba wĩ gwaku nyũmba ũkomete traffic ĩrĩ hau nja ona kwĩ hĩndĩ andũ maumaga nyũmba ũgathiĩ mũingĩra ngari-inĩ cia Rongai mũgathiĩ gũkoma kuo rĩu kona matatũ no ndereba ũtakomete aya angĩ woka kũrĩkĩria toro kuo nĩ ũrĩa kũnyitanĩte tondũ rĩu unless nake umĩte nĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa congestion kũu ĩhana ndangĩkinya town kana kũrĩa rutaga wĩra mathaa marĩa agĩrĩire no nginya twĩcirie ũhoro wĩgiĩ wa urban planning housing and urban planning no nginya twĩcirie ũhoro wayo mũno Nairobi is becoming very congested ũngĩthiĩ thome history ta ya kũndũ ta Dubai rĩ nĩ ũkuona they have their old Dubai rĩrĩa mekire makĩria rise town iyo matingĩmĩcenjia they had to look for a way gwetha kũndũ kũngĩ rĩu the new Dubai rĩ twĩtaga Dubai rĩ which is part of the United Arab Emirates the new Dubai rĩ yakĩtwo rĩu ina modern way kũndũ spacious na rĩu gũkũ accommodate tondũ nĩ marealize the old Dubai could not be converted ĩtuĩke kũrĩa andũ metaga ndeira mathiaga kũgũra indo ũngĩthiĩ kũu guothe na canja nĩ ũkũrealize kũhana njũkĩra igua ciugo iragwetwo ndũgweta mũkuru kwa njenga Rĩu we ndũragwetera wendo uga nĩ ũthiĩte mabũrũri ma nanja ko ũtarĩ wathiĩ Dubai oya tũra Scotland ti gũkũ kũngĩ rĩu nĩ ngũkĩenda gwĩkwĩra ũguo
nigetha ngikwira ura turakigeria gwiteithiriria ohoro wigie wa mwako. In fact ura mundu nikio turaiga atiri no ko ringi ona ringi mbeca irabatara kuongerera ni mbeca nini tu na ni kuriha urariha gwaku. So you should take advantage of the season. Hingura urihage oro kahora maundu mothe makoro makiri mega. So namba itu ya thimu ni 0729506506 igora construction account wambirie mutaratara waku wa kwigira na mucii na maundu mothe makiri oro mwega. Tutikire the beginning of the year tukiambiriria-ini kia mwaka ni maundu mariku tugwika ta Baratha riu no tucirire tuiguanire maundu maria kana kwe kundu tugucera mwaka uyu kana hari maundu tugwika ta Baratha he mundu turakira hihi ta Baratha he mundu tugucenjia giti mundu turathii uthoni wake ta Baratha hihi he na giti tu mundu acenjie giti mutaratara ucio hihi no ngakuiguana tungikiguana ithuĩ ngi Januari ni tuigite twa propose gucenjia iti na riu to Januari ni yagikinya ingi ri riu no riu kia master nta kieru gitingicenje master giaku kihana atia giti ona mbere ucenjie ni hari handu ndagwetete ngauga no twende guthi mukuru wa Nyagatha gwika atia tukarandikwo mukuru ucio wa Nyagatha wi murimo kwanyu nduri wathie warathie kuo nigetha mundu wa wendi mwega tucemanie kuu tuhoe mwathani ni undu wa iundu iria irĩ ngũrũ ka tutangihoera guku aja basa ndũĩ mukuru kiri ndaguma we njukiri na nyita uria master aroiga mukuru wa Nyagatha gwika atia Wewe na wendo. Aigua ati toya ni undu wa kuhoera riri uhoro wa kuhoera ciana citu bururi witu na tutikakihorwo ni ng'aragu tuture mwathani uria mathina turi na ucio ni undu wa mbere riu ni tuigite mwaka uyu ni tuigite ni tukuhe mwaka umwe atutongorie ta Baratha na tukiwa mwaka uyu ni tukwenda kugia na change gucenjia nitugo tuiguithaniire kono uririkane master nigetha ni tuigite uguo nigetha uyu atige gutuika chairman giti kiu tukihe mundu ungi nigetha nake tugie na mundu ugota gututwarithia undu ungi mweru o mwaka ni tugia na ithurano na hindi wengi githurano kiu kigitwathurire wa Njeri atuike chairman riu mwaka no wathira mwaka ni muthiru no wathira okay master riu mugukienda ukiuga atia master riu tuige hena riu mundu gutuika interest riu ndukiuge ciugo ciaku cia muthia ta chairman wa Baratha kugira nduhoro atia niguo niĩ ndĩrarigwo kaĩ gĩthurano mũndũ athuraire ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ rĩu tũrenda ũcenjerie rĩu ona kinya tarakĩria kĩrĩa anjĩra nakĩo ciumia igĩrĩ no rĩrĩ mekugaga atĩrĩrĩ outgoing mekugaga atĩrĩrĩ na niĩ ndĩranyitaga ũrĩa ũreka atĩ ta rĩu tũrarĩ na president ũretagwo Uhuru wa Kenyatta Wangena arathana mĩaka 10 ararĩkia tamu ciake ici arĩkia rĩ ambirie agĩathana ya mbere agĩhoya kura rĩngĩ agĩkiaca ako nĩ gĩkĩrĩ nĩkĩ no tikio mwenye gati nĩ gakĩra kĩama gĩtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nakĩo gĩtirĩ kĩama tigo nĩ gĩatene tikĩaira tikĩahe tũrambĩrĩria 23 o 61 na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhutia kĩu no kĩenda gũkua orithathi tombo suti wana gakana kĩo kuisha gĩtĩ master ndangĩikarĩra niĩ ndũrĩte nyendete master ikarĩre niĩ radi ndũrĩte nyendete radi master tutongorie kahinda we twere tukigera ũgarũrũku gũtirĩ ũgarũrũku ũngĩgĩa ta rĩu rĩ mũthura ti mũrathura na nĩ njugaga no tuga tomaka tuga tũmastahe ũkĩrĩa nĩ mwena wa nĩ njugaga
Ihinda rĩaku rĩgathira rĩ? Gũtirĩ rĩgathira tondũ nĩ ndiragĩkua. Rĩjũ rĩaku. Kagitikinaga mũndũ ũrakua. Niĩ mũrĩ akui. Kagitikinaga mũndũ ũrakua master. Kai master arakua. Ni. Mũndũ ahikaga maita mana. Mũndũ ahikaga maita mau. Wĩraga gũkua nĩkĩ? Kũrira mire gwa gĩkuũ. Rĩ. Tene maita mana, wana hikaga maita mana. Wĩka atĩa? Gũkua. Mũndũ ahikaga maita mana. Hai gai. Atĩrĩrĩ, tũroria atĩrĩrĩ. Tareke ngũhe ngerekano. Ngũhe. Rĩu arĩ itherũ no rithathi. Andũ a Thutha mwĩrĩ wanyu. Wei. Tũroria. Ei atĩ kai bwarwara. Ei. Kwarĩ nyamũ ĩmwe yetagwo mũrwaru. Ĩngĩ yetagwo ngamĩra. No gathikĩrĩria. Ngamĩra. Mataro. Rĩu hĩndĩ ĩmwe mbura ĩkiura nene mũno. Rĩu ngamĩra ĩkĩra mũrwaru ndũreke narĩ nyingĩrie kĩroko haha igĩkure. Mũrwaru ũgĩtĩke. Rĩu rĩ ngamĩra aingĩria kĩroko yathire ire. Niĩ ndirakĩenda. No master no atũtongorie. Rĩu rĩ niĩ kĩndũ gĩtarĩ na thayũ ndingĩoya. No kĩna thayũ. Tondũ rĩ we kamba imiti. Kamuigua nĩ aiguaga atĩrĩrĩ. Naria ũhoro wa ma. Mĩaka ĩyo yathira rĩ. Eherere. Nĩ tũthuraga president. Nĩma? Tarĩu next year twĩna gĩthurano. Na nĩ athiaga gũikia mũtĩ haha. Gathura thikĩrĩria gathura MC. TMC. Gavana. Women rep. Na ũgathura president. Ithio ti sheria. Ĩyo nĩ sheria. Rĩu kĩndũ kĩrĩa inyuĩ mwekire rĩ. Inyuĩ mwĩna ngũgĩri. Mũtirĩ na roho mwathondekire. Tũkiugire o Januari akĩrĩguo twaragia. Tũigire atĩrĩrĩ nĩkĩo ngũcokia na thutha na we wĩ mũira. Thikĩrĩria ithuĩ rĩ o Januari rĩ. Ũrĩa wamũtabũtire ti ũngĩ. O Januari no rĩrĩ o Januari thikĩrĩria master o mwaka thikĩrĩria Njoki o mwaka Januari rĩ. Amba thikĩrĩrie master rĩu o Januari tũkorwo na kwarĩrĩria nũ gũtũtongoria mwaka nĩguo kana tiguo. Ithe tũtikĩrĩ Januari rĩu ithe ihinda rĩtirakinya rĩa kwarĩrĩria ũcio akĩrĩ watho. Watho ũrĩkũ mũtakĩrĩ handũ mwandĩkĩte? Watho ugĩte atĩrĩrĩ na nĩguo na tũtindaga haha nawe kondu ranyita nĩgetha ngũtarĩrie rĩ. O Januari rĩ. Baratha ĩngĩona kwagĩrĩire ĩcenjie. Nĩ wanyita? Kĩrũ gĩtagĩtuĩka tiga igwĩka atĩ. Rĩu rĩ. Andũ acio nĩo ĩcenjagia. Ngwendaga gũcokia Kamuigua na thutha. Kamuigua nĩ wa Mathioya. Mathioya etagwo JJ Kamotho. Nĩguo? Nĩ aumire kana ndaumire? Tũroria ũhoro wa Kamotho. Nĩ gĩa shareholder. Na nĩ mũnene wake kuma kũkona rĩake na ndĩrakũra kĩa no matigo na makĩremwo nĩkio. Ona wale mwaniki nĩ gũkua. Wa kĩthaka nakĩo kuica. Werogia ũrĩgũra. Ũrendio na gakuria. Tũroria atĩrĩrĩ kwĩndĩ kwarĩrĩrĩ JJ Kamotho. Niĩ ona ndirahakĩenda gĩtĩ. JJ Master nĩ andũ arĩa marendwo ona nĩ andũ maramwĩra. Nĩ andũ marenda master. Nĩ andũ maramwenda. Ũmwenda atĩa?
Yandu makauga nake master agitongorie. Kahinda kanini tone. Agitongoria kiwe na hau ari. We nawe uke kiu giake. Acha ngikota ate giake. Ni gake ndingihota. Ungikiremwo niki? Acha gake ni giakwa ndi nakio. Riu ri tukugaga atiriri. Na ngiuga mutigaje ko mujita mwabu wa Baratha kana wa Jeri na mutikaje chairman. Wita wata. Wa Baratha wa Jeri na twari kugukire. Kugo wetu we chairman. Ni ti uguo. Ngira chairman chairman gitu no kinu kera ko. No ukare muhitheni mwega no tikwanika. Gatiguo wa Jeri wa. Nikio tuiga ati tondu weri wi wa Baratha ri tugie na chairman witu wa Baratha niwe turathura ri. No ri uri mwe. No ri twakatiguo. Ndori atiriri wa Jeri wa Baratha. Ndori ona waje ta ono cia ta thini meri tadatu. Ndori atiriri. Gwaragia bugo. Ndori atiriri. Andu matatu. Ndori atiriri. Ndori atiriri tondu ndeta mugira kuitani mwite Jimmy kana muru wa Mbui gitiguo. Atiriri ndori atiriri. Tondu niguo na gurakiurio na gukunja ona cibo no marenda kumenya tugathurana ri tondu gutikikia magitathuranagwo na guguthuranwo ri turathurana chairman ite to nginya agithu kwende kwari na JJ Kamutho gucoka gugiuka Njakwe acha guti muthurane ciani no gako mutikahuti Njakwe ni waririkana Njakwe ni ru mugwetaga Kenyatta ariku na kihuruka uti ona tia ko meka yo tuthie tona kumana kono ndo yungikua ni ndirakura ndio rakua riu ri ona twari Mombasa mukire Mombasa mukarehe giruru mukarehe maya tugathurana ri riu ni wega mukarehe maya nano mukarehe maya umuthi niguo turathurana tiga guthurana ni no ni to hande munene kundu guothe no aigua to haha giti ugokiriria ri gutiri gokiria kiu to haha ona tuguda tigolo muruga macira titi KP no aigua master gatongoria ri KP no taru mugethenia hura no kugiro mugiro no to no kuthini murathenia riu ni thirikari to muramenya ndu munene na mabiri na munenda ndarika guitheru ona munene ucio wa thigari taru arakirita irio cio ngi acio keitu ni tushirani andu amashirani no rumu ko ni graitheru taru ria Jimmy no radita mama no zeru ni rumu zeru tiria ga mundu guthaka tuga ndugera ndi hau ndireka ati ndiraria ndugera ndi hau uguo ni hohoro ri hau acha riatha kana baba wao ni akone hau acha ora riri hari kwendaga muigwe ri atiriri auga hari ndirarira no ho muona hau acha ithuĩ ona tũroiga atĩrĩrĩ mũndũ athũkaga na kĩrĩa ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ o mwaka tondũ nĩtũgĩaga na mweke wa kwarĩrĩria nũ gũtũtongoria rĩ no niĩ kaĩ ũngĩkĩthura ndũreke tũgũkindĩre to nginya tũgĩgũkindĩre Njũkĩ o mwaka ithuĩ tũtigaga na kahinda ta gaka tareke tũrũngwo nĩ Njũkĩ we Kamuigua gĩtĩ gitũ o mwaka gĩathira tugathurana aca gĩtinyo maita merĩ to rĩu ona macoro nake nĩekwenda kũrĩa kanyamũ tondũ chairman ona hau hake akĩrĩ ho kanyamũ karĩa wĩkagĩrwo master agĩkorwo agĩbatiĩ gũkorwo agĩkĩrwo tũindo twega tondũ na family mwathurana nĩ mũkũruta we kaĩ we master ũtarenda gũtongoria ingĩkĩaga kũheo gĩteithie kake nĩ ũrakĩenda kĩna gĩake ndĩraheo nũ ithuĩ akĩrĩ ithuĩ tũrakũhe karĩa maheanaga itĩ mũtikĩne nĩ arenda gĩtĩ no igua nĩarenda gĩtĩ na ndagĩikarĩre ndagĩikarĩre ndĩtiikarĩre gĩtĩ kĩrĩha ĩkĩigwo harĩa we rĩ nĩ ũkũnengera master gĩtĩ gĩaku aca ringĩ mũne ona we nake ndangĩnengera gĩakwa master we nĩ ũkũneana gĩtĩ gĩaku niĩ harĩa ingĩrwo nĩ horĩ noho ingĩikara Njũkĩ rĩu haha nĩ hagĩire nditimũrano tondũ rĩu rĩ chairman ũyũ nĩ aregĩire gĩtĩ-inĩ rĩu ũkuga atĩa rĩu tondũ rĩu tũtingĩtwa tũgĩathagwo nĩ mũndũ ũmwe
mahinda mothe no mundu umwe tugakigia ugaruruku ri kai acio angĩ magagiathana mĩaka yothe mwaka ũkĩreta tu ũndũ ũgwĩtwo Kamuigua ũhana ta Museveni ona kuo mũthĩ no wathanaga tikũrũ ndaigua no warwara gũtikĩrũ ta kĩu wĩtwo Museveni to kĩu Museveni wa Baratha haya reke tũbange kaũndũ kega reke tũbange kaũndũ kega rĩu ta Baratha mundu uyu chairman tondu ni atutungatite wega ri tumwandikire gataska kamwe o muthenya na hwaini ni kaviena kana gataska kaviena hwaini uguo rucini gataska hwaini kaviena he kindu kingi ukwenda o muthenya aca na ukiririe giti ati oguo ona kana ugo ndio no ndiranywa kana niki ndaguru kana no yakugura kana ona juciurite na gukubara na chuba ndenda no gunywa riu aruga uguo ni undu wa giti eni tauga atiriri rucini ri ndauga atiriri rucini gataska ka abotige uno meri mweri wa kau abotige mweri wa kau mutara kwa tuyonaga tu gakuria riu no maru macho mongereire araiga o riu aria haria tukwiroreire haria uguo kila mtu ya kuria ri tidakinya meri 6 mutemwa ori rainokirie nginyagia indo cia thigũkũ na mbeca ona nĩ akĩndĩte aindũkĩra ngiri mũgwanja ũyũ the other day ona cia wa mũita nĩ akĩninĩte mĩeri ĩyo kuma mĩeri hakuhĩ 8 rĩu mwambia nĩ kũrĩa maũndũ maingĩ maũndũ matenda tũroria atĩrĩrĩ gataska rũcinĩ gataska rũcinĩ gũkaga na kĩna kana kĩna gataska kahehu rĩu haha hatirĩ mwana tarakainĩ mwĩre kaũndũ tacira ta mũthuri ambaye mũrikĩrĩria ke mundu mugimarie woni wakwa mũrikĩrĩrie woni wakwa ko nĩ njũrio ri no twandanduke gũkĩra ũguo tũikara tuongerere andũ na kũhe na atumia nĩgetha akorwo nĩ handũ twari kũringa rwĩmbo rĩ ukaringa rwĩmbo sawa sawa ucio nĩ ora gũtarana Baratha nĩ ĩtagwo Baratha nĩ gũtara andũ atĩrĩrĩ ũreroti no njuge ndikwenda tiga kuona tarĩ ũhoro mũnene mũno Baratha tondũ nĩ athuri arĩa mataraga tũkorwo tũgĩtara andũ aya anini andũ aya anini nĩ maranyitwo nĩ maũndũ ũkona mwanake nĩ areita nĩ ũndũ wa kũregwo no basta ona ti gũgũtinia rĩ tũtikĩambe tũgĩe mũtongoria getha ndwĩtĩkĩre gũtongoria nĩgetha twĩke maũndũ mau ũkĩhota gũtongoria atĩ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ akorwo nĩ mũirĩtu akeita nĩ ũndũ nĩ aregwo nĩkĩ rĩu tũragĩtarana we ndũretĩkĩra akorwo nĩ gwathana gwake mũciĩ arathi no rũme atĩ nĩ aimwo mũtu nĩaimwo ngimana ndarĩ mũtu akũgũrĩ no igua tũratongorio nake nĩ mũndũ ũregeire gĩtĩ-inĩ rĩu rĩ nĩ ithuĩ rĩ handũ ha bũrũri ũyũ witũ angĩmunywo atĩa nĩ twagagĩrie ona Ngai arĩ igũrũ akaigua ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ aregera ho rĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkehera rĩ tono tũtigagĩtũra haha rĩ andũ makaugaga atĩ ndũkĩambe ũcokie kĩũria kiurorio tũkũmunywa atĩa mũndũ ũyũ tũkũmumunya atĩa na nĩ arĩ mwahandire twĩke atĩa rĩu tũteithie ũrĩa gũkĩmunywo we wĩ chairman ũrĩa ũroka nĩ tuĩ tũrethera gĩtĩ twekire ũguo thikĩrĩria we ithe tuwe tũrenda gũbanga reke nĩ mwĩrĩ ũrĩa gwathire twĩra na tũthurane rĩ ngũgĩaugire nĩ ũrĩa kaĩ hakĩrĩ mahĩtia kaĩ hakĩrĩ mahĩtia rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ mũrakĩona master ona kũmũthura hĩndĩ ĩyo gũtiakĩna mbe tondũ rĩ mũndũ atongoragia itĩna rĩake rĩgathira thĩna nĩ kũregera atĩrĩrĩ kũhana atĩrĩrĩ tareke ndĩmwĩre harĩ kĩndũ gĩtagwo constitution kana watho gũtirĩ bũrũri ũtarĩ gatiba nĩguo njũkĩ watho witũ ugĩte atĩa ũhoro wa ithurano thikĩrĩria watho guo mwene ũkoragwo arĩ handũ maũndũ mandĩkĩtwo atĩ twauga mũndũ witũ angĩkarumana arĩ kĩũngano-inĩ agĩrĩirwo
mundu witu agikaria mbeca cia uria ungi mundu witu agikacinura mundu witu o mwaka akorwo ni uria uma gwatuika ni mwega ri tugacokia akiriguo twika tha ici urario maundu maria twikaga o January twikaraga thi tukirana atiriri master na we ni uyu guo ati mwaka ucio ni twarikiriria na tukoiga ati ni tukwenda kugia na chairman witu nigetha tutongori kana ati anjukire tugo twikaga tondu tuikarete ha miaka itatu ri ni undu uri kumugarurite hata kiona mundu wa kumugarura wa kwenda giti kiu ari mundu wendaga akiri uyu regagira ho tugwika ati nigetha tumweheri giti-ini ani mwamu burantire kai andu mathura mundu tari Uhuru ndanainuka tana no andu mamuthurite akiri gatiba ga atiri ingikubutana ngure rugakorwo huru kigogithie ai gwenda gukuria atiriri twebe tuige itheru thi katoba tuige itheru thi ni miaka ta iri kana itatu gwenda kuria atiriri we gwenda gututare Gitiri munene. Gwenda gukuria atiriri. Niki makumabia kule maundu macio. Niwe munene. Ndugitiga yakwa no negere master. Gĩake no anengere. We gutihindi unginyiha. Gwenda gukuria atiriri we kimataro uria riu ngitara andu. Yo tikuga atiriri. Mundu angiregera giti-ini ri angimunywa atia. Nuregeire na nikiwikiriga. Tuge ni mundu ungi tutirauga nu. Mundu angiregera giti-ini angimunywa atia. Atakiri mundu uregeire ho. No ndauga kwa ngerekano. Ari ureka inde mwiri ho. Reke ure chairman ambe tuteithie. Ndiaga atiriri. Mundu angiregera giti. Niagirwo kuona vice chairman munini wake. Karani niagirwo kuona vice secretary. Kigina nake akona vice president. Omenya turi andu atano kugutige kuona andu acio othe nikio tukorwo twina chairman wa gutugaidi maundu-ini mariku riu uroria atiriri we ututare riri mundu angiregera giti-ini ri abatie gwikwo atia yatigano nake akiregera kumwika nuregeire ho ni ngerekano ikikuwe jimbi na giake na idina giake no wena giake mundu ndagerera giti-ini tondi giake kwa atia riu abatie gwikwo atia master mwana wagirwo kuga we mwene ucio kana korwo riri chairman akondu kiendaga mundu gwitwo master agitongorie ri tukihe simba tondu nake simba simba agituike chairman witu ona njuki akiri hau angigitongoria akorwo ndi na mahitia acha andu marauga matire na witikio na njuki atigura ru atiribo ya tigiathane acha ndukihe njuki athane mwaka umwe agiathane kunena maundu make mundu arona hake ukiriria giti ndiakire ndi muganda mugaire kira wina giaku ari koragwo na jimi hake na taru tutira kumushari taru ujikirita ihoru muno gora gitane we kiriati tonda kana no kiriati ukagati riguo toka tuthuru ni tuguthurana turathurana ha January akiri January ukoga maundu macio nugo tujuke thuro jehere gitini kau akiri kio giti ihinda ria kuria kuhera rikiri ikinyu ni tikinyu riakwa yutithuna kwa maita meri ka tugetere mweri wa keri acio na mweri agutihindi gigi guthurana uri na mutikareho waiti guthurana hindi gitini ndugakomaga tubishiraga tura mukugwijia mama wanyu Kiuma mane aregire nakio. Basta boiga twathore mundu umwe. Boiga mbeca ciothe ithiage rake. We ndukwenda mirigo. kaide mwe kindu kirenyu mwekire ndugatinde ugitugira maundu twekire ndugira tugwika riu tukira thira tuguti thondeka riu tweke uguo muthenya wa guthondeka mawatho twirane ni muthenya muna tuke tuikare nginya cimba riho mawatho makiriho turagithondeka mariku mangi makiriho ni mariku mangi atarakimetekia araki akumetikia ni kina meho we ithe tuo habati kunyita macio magithia atiriri no thikiriria ni atiriri wenga niari
uri ndukiokerera handu hau ukauga ni nguongerera unanona ri ekirwo hau ontariu ri na twari oro wa matwathire kuria wetagwo ki ndugona kana gutwaria Thutha. kauga we ni twathire Thutha twari ku Karatina onjuketire muiritu akimuria irio icio twaria ri ni ta mbeca cigana agikirwo Baratha eno engi nianiriire haha ngimwira reke ngwire mutuga muthemba ucio hari kiria twaria gwathia kwanirira ni twarega ara maundu ma muthemba ucio mathi makeretwo nginya mundu aragia nai nginya ona korwo ni Kamuigua tu ndenda thina no andu marungwo we ithe ti ugibati ukorwo wi chairman nawe marungwo nigetha mundu angiteretha ageka riu ugi ucio niguo turenda riri ututongorie naguo no igua tondu tariu ndamwira atiriri hatukoragwo turi acio au no korwo kuri undu ungiuka Baratha ino inenenehe no tuike maundu manene muno Muigua uri master oiga ati turehere andu angi wehere giti-ini kuria mukuru wa nyakana tuite utongoria angi kumenithia tuhu nigetha kumenithia tuheane mawoni wimenithia tuhu gituma athi arware kio wimenithia tuhu urware kana uthi uringwo ni ngari na hau na wimenithia tuhu no guteithia ni guteithia wakinya kuringwo acha kiro gumure wimenithia tu kana ugago igiti atinga tu guku kuhurwo ni ngari ithu matirari kukwira na ha uyu athiete kugweta ndeto ciaku ndeto cioro gwakiuga Ndio ndio duka tutikabina kula kwanyu kule kiria riu turi atiriri giti giki ri ureherera ri gutire hindi ngeherera nginya ngakua kai ningi wakua ndio gatire tinyuma kwendera gutire ni ngahutio ni mundu fatha mo mara ndungiro turo igiti oguo master agatuika chairman ri ai gita ndathanite akarikia nake njuki kirwagira ona kiathanite akirinagiathanite akari kae twathirimire mutino njuki haha kana we uraigua atia hau ni twaturu njuki kae tworire njira mutiurite njira ithere aguthuri ni muharĩrie mũthenya wa kũhunja kĩama kĩu giothe ukiriria giti giothe urerwa atiriri ni munene tukinine tuguhoro kĩama gĩthire ona tigo guhoro tondu muri gĩthondekwo kĩerũ abati guthondeka kĩerũ kĩambe kĩhunjwo ndauga atiriri gako nĩ mũreka atĩ gĩthire kĩambe tondu mũthiri kĩhunjwo nĩ mũno na ini ndĩramwĩra no nĩ mũnene ũrĩa rĩu tũgĩũka haha rĩ tukaragia nĩ gũtirĩ gĩama nĩ gũtirĩ kĩreke munje ndugibunje nĩgetha tũkĩongerere rĩ kĩbunja kĩa anĩrĩano wa kĩbunja kĩama nĩgetha tũkĩambĩrĩrie na njĩra njerũ bunja no njĩra ĩrĩa njega ndauga atiriri kila kirabunjwo nĩ kĩ igwa ndauga atiriri kirabunjwo nĩkĩ kirabunjwo mathina njerũ ĩrĩkũ atĩrĩ nĩtuge wauga kĩbunjwo ndauga atiriri tatarĩrie ũrĩa gũtarĩirie no kĩbunjirwo kĩrĩria ngũgĩ wĩna njĩmi rĩ twĩna njũkĩ rĩu nĩkĩo mũrenda tinyu mũngĩgagathagwo nĩ Kamuigua kana nĩ atĩa rĩu haha ithuĩ to tũkĩehehere mũgĩathwo nĩ ũcio acha nĩ njira akorwo mũrauga rĩ akomere gũthire no icio ciakĩra icio rĩu rĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩ atiguo nake Kamuigua arauga gĩthire ciothe kana ciona ti kĩngĩ citirĩ na no ciothe ũtume mũtu ndugibunje twambe tũikarĩre ũguo tũtarĩ nao twacoka tũcokanĩrĩre acha hiko gũcokanĩrĩra nĩ gĩthire biũ kana gũcokanĩrĩra acha ha nĩ kĩbunje hatikĩrĩ thĩna kĩbunje kĩnyamu tiguo ndugibunje chairman tondũ rĩrĩ bunja kĩnyamu korwo mwathura mũndũ araregera hori nĩ ndĩ chairman arabunja kĩa ikĩrie we Jimmy mwathura mũndũ akaregera hau akauga hau ndikiuma rĩ rĩu we nĩ ũthurĩte na kũnĩ kĩangĩheanagwo nĩ Ngai
Igua. Arauga ndaci mani. Yatamũcobe ngura dauti. Nora wathome kuna Mungu mura muthome. Ene kaya fuja Baratha. Tũrĩkie tabarĩra tũirũke. Kĩu gatĩrĩ gutikiro andũ aya mũrĩithe rũrĩ mũno. Kĩu gĩtĩ nĩ gĩgũthira. Kia fujo na ithe gĩtia gĩthira. Kĩabunjwo nũ. We toro ũyũ kĩra hinya wa gwĩbunja rĩ ndũbunje kĩnyamũ tũirũke. Gĩkabangwo rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkabangwo na gũtirĩ gĩtĩ kĩrathurano rĩngĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩrabunjwo gĩtigwo Jimmy. Ĩni. Rĩu andũ atoo nĩo matwĩtaga rĩ. Na hinya witũ ũrĩ harĩa ũrĩ. Makiuga nĩ mabunja we no ugia ca. Chokia. Chairman ũyũ ũngĩbunja watho. No chairman ũngĩbunja. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Chairman nowe ũngĩbunja. Akĩrĩkia na hinya ũcio. Gĩbunje. Bunja kĩnyamũ. Gĩtirabunjwo gũtirĩ kĩndũ kĩbunja ũkema kĩrĩ oho. Ndũgĩũkĩrĩria gĩtĩ. Gĩũkĩrĩra nyũmba ici nĩ citũ. Rĩu rĩ kĩamba gĩkĩ nĩ kĩritũirie tondũ warĩ. Tũtikiumba. Twĩkuothĩire. Mĩakorwo tũraka. Ciarĩ tũrendirie. Ona tiga ũguo. O mwaki rĩrĩ kira gũkara mũndũ kũruta wĩra kũu gũthiĩ kũbunja kĩtĩ kĩa wanje. Hau ũrĩiganĩra. Na ni hau ndĩnjiganĩra na hau ũrĩiganĩra na hau ũrĩiganĩra na hau. Rĩu gĩgũtũra ũguo. Ũgũtũra wĩ chairman witũ. Njũkĩ tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ mũgambo waku nĩ ũrĩkũ harĩ tondũ nĩ akĩregeire gĩtĩ-inĩ. Gĩtĩ nĩ kĩhana Museveni Museveni augire Uganda nĩ yake. Aikari o ũguo. Master arakĩendwo nake agĩtũtongorio nake akĩona akĩgetũ benefit tũu. Master ngũria atĩrĩ. Master agagĩtongoria. Master kaĩ we mũhuko waku gaikara wega rĩ. Atĩrĩrĩ. Na rĩu ũkĩrĩ na thimũ. Tarikĩrĩria inde mwĩrĩ. Thĩrĩ ti hĩndĩ ĩyo ũngĩtongoria. Tareke inde mwĩrĩ niĩ hakwa. O no warĩ na gĩtĩ. Niĩ ndingĩakwaria ũma ũrĩa wĩho. Ũmenye ũtingĩgĩa na chairman erĩ. That is. Atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ. Niĩ nguga atĩrĩrĩ. Ũrĩa mũrĩona kwagĩrĩire gwĩkwo ũguo rĩ. Nĩguo kũrĩ. Tithi ũrĩa tũrĩagĩrĩra kuga ũguo gaca. Ndiwe ndona haku harĩa wĩkaga. Ũrĩa harĩa mwamũhagĩkire nĩ aregera ho. Egwĩkwo atĩ. Kana tũgĩke ũguo ĩ mũnjĩre kana nĩ meciria mega ĩ ũkugĩte mbere tuongerere andũ. Ĩni andũ acio mongererwo nĩo magathurana. Nĩ ũraigua. Okay. Ĩni kĩongererwo andũ. Mathurana acokio gũtirĩ thĩna. Mũtirĩ ũndũ mũrauga na inyuĩ. Tũra andũ atatũ kĩeha. Mũtirĩ ũndũ mũrauga. Gĩtĩ nĩ kĩrathuranwo kĩu. Kũrĩ mũndũ ũrathurwo gũtũrere andũ acio. Jimmy, kũrĩ mũndũ ũrathurwo gĩtĩ kĩu gĩakwa. Gũtirĩ mũndũ ũrathurwo. Maũndũ matenda bata. Gĩtĩ nĩ kĩa Njeri. Mwaria maũndũ mangĩ Jimmy. Hau ũrĩ kana wĩkaga atĩ kiugo nĩ hau ũrĩ wĩkare hau ũrĩ tondũ mũndũ no akue. Ĩni oguo ũkaga Jimmy no gũtukauga twathi kwa Jimmy nĩwe mũnene witũ korogoco twathi okũrĩa twarĩ gwĩtagwo Rĩmuru kwa mũndũ ũyũ oguo tu. Kana ũgĩke ũguo ĩ ũnjĩre kana ndĩracira wega ĩ we ũikare wĩ mũtongoria wa Baratha. Hau nĩ biũ ũikare mũtongoria nake Master agĩtuĩke chairman. Aca gũtirĩ chairman igĩrĩ gĩtũ ũguo nĩkĩo Jimmy rahotwo nĩ cira ũguo. Kũrĩ itĩ igĩrĩ na gũtirĩ gĩtĩ gĩathurano hĩndĩ. Nĩaratukania. Na gĩaku kĩrĩ nakĩo mũriũ. Ĩka taramenya nĩ mama we. Mũriũ gĩaku wĩ nakĩo gĩakwa ndĩ nakĩo we nakĩo gĩake ũcio na haha. Ona ũroria atĩrĩrĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ ũtige ũmũtigĩre o mĩeri 3. Ũyũ Master ambia agĩtongorie. Aca ndarĩ mũndũ akĩndwo aratigirwo nĩ mami. Haya hau nĩ twagĩtikĩra nĩ gwakĩrema nĩ kwehera. Tũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ho rĩ ũgĩkorwo ũtarĩ ho nĩ ũngĩikarĩra hihi hĩndĩ ĩyo ĩngĩkinya. Igaikara ũguo. Igaikara ũguo. Gĩkagwo na mũndũ. Nĩ atigĩrwo mũgambo. Gĩkagwo ũguo. Tondũ mũratheka rĩ inyuĩ kaĩ mũtangĩra gĩtĩ. Kasongo akĩregeire ho. Aregeire ho.
Inyuĩ na Jimmy ũmwe wanyu. Aregeire o. Arauga angĩkwata rĩo. Wani ndagĩka 35 utakuĩte. Ũngĩikarĩra. Na ũnukwa na mĩaka hakuhĩ ona kuma 60. Ndagĩka 60. Mũtikĩoya gĩtĩ mũgĩikari. Ndũngĩrĩra ndagĩka 35 ũtahũrĩtwo nĩ nga. Master he ũndũ aroiga ta mũthikĩrĩrie. Oiga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũrona niĩ ndaikarĩra ti wega rĩ. Ndũkĩikarĩra ti wega rĩ. Oya Meri ũmwe wa wagĩikari. Aya. Maikana metaina kĩrĩa kĩao. Matikĩrĩ atĩa. Hau arĩa karĩ. Matirĩ. Aya maikarĩre. Katiguo jigithu wedu na hapa na hayo. Tondũ rĩrĩ, we nĩ ũratũira. Tondũ nĩ ũroneka mĩario yaku nĩ gũtũira ũratũira. Niĩ ndagĩkũira na kĩmaster. Ndagĩkũira na kĩ. Ndũkĩmwĩra atuĩke chairman. Aca ndikumĩra kumĩra ona ndingĩmwĩra. No menye chairman ndarĩ mbeca oyaga makĩria andũ. Nĩkũmĩra ũru. Rĩrĩa tũgaĩrwo. We tarĩu kũmĩra aikaria chairman rĩ nĩramĩra ũru. Makĩria yakwa. Aca ndauga atĩrĩ. Niĩ ndĩtahe makĩria yakwa. Aca. Na rĩu ũyũ chairman rĩ. Tiga kanua rĩ. Ndũĩ wĩ wĩra mũnene mũno ũyũ chairman. Nĩ ũtũmaga mũndũ arĩ athiĩ akome ũguo akaigua handũ hahĩtanio agathiĩ kũrũnga. Rĩu gũtirĩ wĩra arutaga. Nĩũrutaga tondũ nĩũkaga kũndora. To gũkũrora mũkamenyaga twarie ũndũ mwega no tũkira wakira ũrĩthio haithe wa njeri ũtirio kũmũistura. Mũgĩstũra no kene. Ngwĩciria ũrĩa tũbatiĩ gwĩka Jimmy rĩ. Nĩ twĩharĩrie tũke next week. Rĩu nĩ twabunja ka. Aca gũtirĩ kĩndũ kĩrabunjwo wakĩbunja nĩ gĩaku. Wakĩbunja gĩtĩ nĩ gĩakwa. Na nĩ tuge no nĩ mũnene. Harĩ mũndũ tũuga tuongerere. Na ndoria atĩrĩrĩ we master nĩ gĩtĩ kĩu aca we nĩ gĩtĩ kĩu. Ndũnoria master. Nĩ ndũya ngĩmũria auga aca ndakĩmũria rĩu kũmũra tũhe gĩtĩ na ndarenda gĩtikũmwĩra ũru. Ndĩmwĩra kĩoe. We master nĩ wenda gĩtĩ? We. Angĩkorwo nĩ kĩa ũhinya ndikwenda. Aiga ndekwenda gĩtĩ. Kĩa hinya ndikwenda niĩ. Ũria Njũkĩ. Niĩ oneirwo kĩ nĩ mũndũ gĩ thayũ. Ndũkĩmũhe gĩtĩ gĩ thayũ. No. Gĩkĩrĩ gĩaki. Ndakũmũhe gĩtĩ kwĩna. Ona kĩbakĩrĩ. Ndaheirwo gĩtĩ nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa wega. Tũrute maũndũ marĩa me mbere itũ tũrute matutwago no ti maũndũ macio maitũ ma gwĩkaga maũndũ matarĩ. Rĩu mũkwenda atĩa? Ndwaria ũhoro ũyũ kaĩ ũgĩkirĩire. Kĩu weke ikario nakĩo. Ara. To nĩ ũraigua guoya. Nĩakeherera. Aca. Ko. Nĩakeigua guoya mũnene mũno. We ũrakĩgũra guoya ũkaiga ndũrakĩenda tũngĩhota gũkũnyita kaĩ tũgĩkũnyita mbaru wĩna guoya ũcio wothe. Niĩ ona kũnyita mbaru rĩ. Na kwa ũkũnyita. Na no njĩtĩkie rĩ. Mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ mũndũ ũrĩa. Inyuĩ mũtirĩ na matũ. Mũigua ũrĩa arauga. Tondũ arauga atĩa? Mũtiraigua atĩa arauga atĩa na. Ũmenya atĩrĩ niĩ aroiga atĩrĩrĩ gĩtĩ thaa ici rĩ ndekwamba kũneana. Nĩguo aroiga. Ona gũtitwaregeirio kũrĩa Mombatha ũratwarithia na meri. Na tũhinge kĩrĩa mũcemanio. Katiguo Jimmy. Harĩ mũndũ we ndũrakĩrwo wĩna gĩaku. Jimmy ndana gĩake. Tũmĩtaga atĩa Jimmy. Na tũu ũracaria cumba mũndũ witũ athire na kũ twathiĩ na kũ. Mwĩroreri witũ nĩ wega tũkũmenyithie nĩ tũretha chairman wa Baratha na ũrĩa wĩho nĩ aregeire ho. Nĩ twabunja. Na tũtiramenya harĩa tũgũkinya ndeke tũkinyie ũhoro ũcio hau. Baratha nĩ yabunjwo. Baratha nĩ yabunjwo. Aca gũtirĩ Baratha bunje. Kana mũgũkena kana ũkũrĩ haki no wĩna mwana ũrathomithia wĩna twana o Jimmy na twana twake ũcio na twana twake ũcio na kĩrĩa niĩ na twana twake ta mama. Twana twake au kũrĩ haki. Gĩtutiagĩthira. Baratha ndũ nĩ gĩbunjwo. Hĩndĩ wengĩ ũndũ ũmwe tũgĩe na homework. Katiguo Jimmy gĩtutiathira. Homework nĩ rĩrĩ. Niĩ mũteti mwĩciria atĩ mũnjide ndĩmũteti no tũgũcinũrana. Ndaiga atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũthiĩ mũndũ ethuthurie tũgĩtũngana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo tũgĩtua matua megiĩ nĩ ũgũtũtongoria. Mũndũ wĩna mũrigo. Ngithe cio twathiria twathiĩ no mĩaka ĩtatũ ĩrathira. Aiya. Kuma twendithiri. So no igua Njũkĩ. Ũhoro ũcio thi mũcire master. Twĩcirie tũgĩcoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ. Kĩndũ kĩa mbere tũkamba kũhingũra nĩ gũthurana. Ogo no tũgagĩthura tũkĩmũthure tuge agũtũtongorie. Harate master. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkambĩrĩria hau nĩgetha tũkĩna chairman wa. Maigana na ndacoka ndagĩmũtigũra ndĩrauga. Mwaka ũyũ akĩrĩ mwaka mũru wa 2026. Mũtigũra ndĩrauga inyuĩ nawe.
nie ajida yako ari ni miaka tukioka rĩngĩ tũtũkwa promote andũ angĩ tũkwenda tutingiamba go promote andũ arĩa angĩ kindu kia turabatara gwika guti mundu ngimara kuja ati okia tutongonira na tuwira twika no nginya umwe witu ithuothe akorwe chairman na chairman irathurwo gatagati gaku na we na njuki muri atatu muthie muikare thi muke mutwire no murenda atuike chairman ona hindi yo twekire atia no anyita ru karua ru we ni we chairman yoro riu no ru gitithia gitigitwo ru handu tiga kukurwara nduki handu wetimira ndi handu nuko mundu Tuhingira njoki. No wega turikaria andu turika barete kula SB no gututiga gukuraga guthurwa andu angi Gutingithurika. tukari horo wa ma haya taikio korwo wi hau go ni kwenda gwaka hau uri gitoho na uma sari we kereire wake riu chia bari karire gitiire Uigure construction account number 0729506506 na no turaku introduce the product ino jeru ni wega me understand wega nigetha hindi uratwirorera ugakorwo kimenya nete turoiga ati riu twina product itagwo buy and build ni kuga atiriri ati no ugure na wake at the same time na gutari na njira nguine ati kwa mundu ringi wenda ukorwo nenda gwaka ndare akorwo na kia riu thi promise turakwe mweke wa ukorwo ugiaka ukigura na wake uguo ni kuga atiriri urabatara gwetha kia wetha kia ugathie ugetha mwene mukaiguithania ogo kia urenderio milioni 2 ukererio milioni 2 ogo nyumba raka ya milioni 8 ciothe cioka milioni 10 ciothe tugaturana na ciothe cioka tugagwitia 30% ya milioni 10 icingi hage o kahora ucio ni muhiano ndaheana aikora wina kiana no wende gwaka promito mere kuhingure mirango yothe nigetha gutigira ati we no wakorwo wina gwaku mwako ugithi na mbe ukorwo kirikirira hura thimu 0729506506 nigetha wambiririe gukorwo ugiaka na maundu mothe ni mekwagirira so njuki tuhoithie nigetha turikiririe baratha nigetha next week tuke twambiririe tukambirina githurano na no hoithie Ndaigua promito mena undu mwega muno marekera bururi na matirenda kumenya uriu kana uriu o ta uria woiguaga na bacia inoro aria mothaga gĩuthi kĩu matimenyaga nĩ ũrĩkũ ũkarĩa nĩ namba yumaga na ndona promito nĩ mekĩte wega mũno angĩkorwo nginya kĩa aciario tene nĩ magũkua nginya kĩa kĩu makũrĩhĩre atĩ na nyũmba macoke makũrĩhĩre nĩ andindona mũndũ ta ũcio mũndũ ũcio nĩ areka maũndũ ma goro mũno nĩ itendona kĩa akũgũrĩre kĩu wona na nyumba acoke agwakire we bata no kuruta 30 harĩ 100 ni horo wa ma wekete ndo agoro muno promito rĩu niĩ nderwo ndirihe na nĩ ngũtiriha na gũtiriha na niĩ njaria cigo gwa cigo kĩrĩa kĩmerete mũgũnda andũ aitũ nĩkĩo kĩmeraga no kĩndũ tahandĩte gĩtimeraga njugaga atĩrĩrĩ na njugaga kaingĩ ũguo na njugaga no ũrũme Gauga ati tiga kuga ati ungihoya Ngai ati orere ukigĩa mbeca nyingĩ ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Ngai angĩkorwo mũrũ waku nĩ nomo gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ ũkorwo na mũrũ wa nomo ũkorwo na mũrũ wĩ nomo nĩ kĩndũ kĩa goro mũno ngajoka ngauga ũũ ũngĩthiĩ mathibitarĩ maya makomagwo ma thirikari na ma private kũu ũkorwo kĩrĩkĩrĩro nimonaga na nĩ njugaga kaingĩ ngauga atĩ tiga kuga atĩ ũngĩhoya Ngai orĩrĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Ngai angĩkorwo mũrũ waku nĩ nomo gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ gũkorwo nomo nĩ njugaga ũguo tondũ ũngĩkorwo kĩna mbeca nyingĩ na nĩ ũgũitiga cia gũteithia nakĩ mũndũ wĩ nomo nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na gĩtingĩũrĩka na mbeca niĩ ndina maũndũ maingĩ ngũmwĩra oro ũguo na njoke oro ho niĩ nĩ ngũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gacamio mahũri ma nanja Daniel Gacamio nĩ ndakũgeithia mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngũĩ wa Mũthua ndamũgeithia mũno na ndina maũndũ mangĩ nguga no ndirauga atĩ mbeca nĩ njũru mbeca nĩ njega mũno tũtarĩ na mbeca ũhanaga ta mũndũ wĩnjaga mũndũ wĩnjaga ndangiuma nyũmba na kũndũ ũngĩnyitĩra kĩndũ kĩa mũndũ ũtarĩ na mbeca na tondũ to nginya tũgĩe mbeca tũrĩ othe
nikio nguga ati muru wakwa akoni nomo na no hata guthigitandaini wega goca mwathani tia kuga ati ngahoya Ngai o riria ngakorira mbeca nyingi ona utai na mbeca nyingi hoya Ngai ngi na maundu manginguga ugoro uguo na mumero ne kigo kiu na dino undu giguga uguo amen Amen. Yena ni ngogeithia mundu gwitwo kuria mbecia kuraya Turageithio. Ni ngogeithia mundu gwitwo amuita tondu wa wira uria mwega aturutire abohorere ni ngogeithia Jeni wa muita ni undu wa wira mwega uria aturutire iria Baratha na agera ire hari atongoria aitu Kujira horere au. ari mundu Urero horere. Katoigwe Ngai. Ona atumia aria mari nao onao Ngai amarathime ona mundu wothe utoi ithuĩ Baratha Ngai amurathime na mungikiona kanyamu mungigituikiria ona ithuĩ no tugicokerie Ngai ngatho mbere kurera mwana to kumuthinjira mbere ona mwana ona ni akeneagwo karigwa kerwo riaga kaua muira ihe ni twamucokeria ngatho mwaka uyu mweru na Ngai amurathime na mugaiturikanaga tutikire no undu ungi amen Urero horere. Urero horere Kamuigua. Ndukuhorera. Haya, thank you very much, asante sana. Nitwacokia. Ni vio. Ni wega bro, thank you very much, asante. I'm a disco dancer, Jimmy. Na nyazima mutirari haginya kimutire na indo ciakwa na no muruga atidiga ciamani korogo cio mutike rumari honaga atiririwe ono mwari wa kau Jimmy watatu mutamo tu mundu ona riria agotige dikiriya omwe nini jaragia agotige mboi mutige ni uri kwari abode ni gdeti amanire mutire mwa honaga amanire katwari kaniri akirita kuja turashira no ginya aikio kanyamu Kugu we ni ngaragu irakugia maundu macio mothe gutiwitekite ukiritayo heo kindu gutiwitekite no muhaka andira turakura kwa gathinga uria watuika mutongoria akirita tari tukuria atiriri oro riu ri Christmas uiriga kuheo 7,000 tuthikirie kuma Christmas nginya hatukinyite icio akiri thiku twendi ona cai ndungenyua 7,000 niki we na wanyua nginya cai cio ni kiru kinini reke itwaragia uhoro wa ma 7,000 ciagire goro tigana inacio ate 7,000 cai akirega na igirira na tukira ikirio ni muthwa wena ona Kamuigua kindu atigiti emanyi uragera orera mundu orera mundu atinyumba ni yako incoming out going ni manyitanira nyumba ni yako ni rori ukiuria ni njuki Kanyita mwana waku na ithu turathomu uria wauga no ito eni wauga atiriri ate 7,000 ti mbeca ikire mbeca wanyua nginya cai itingigura cai Dega exo kula na ilo exotic kone ka karure giri nilo numero 5 that's 5 million ni mbeca bamuthikiriria yake no kindu kiria kingi muno ni mathina maria mari bururi uyu no kindu tuonira ko mbeca nini cia ko ni kuruta wenda kuruta no ndukahe ndugego ati kariu uyu ri ukageraga maundu matera ndi kumukanira uyu hari nduka haria thiaga agakuga kamutu na kauga atongoria kwa mukari ni ndiri uguo ni njuguo Kamuigua hari handu 7,000 ona ni ukirinite thiku twendi no ukire mutu wa 7,000 ona nina ndina family ya mndu 7 ni kininite 7,000 haya thank you very much asante Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier
for you. Today, I'm in one of our sites, and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management, and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much.